Waki wa barabara ya Mau Mau nĩ ũteithio mũnene na kĩguni kũrĩ mũingĩ wa matũũra marĩa mothe tuĩkanĩirie. No nĩ gĩthiaga na mbere gwĩkĩrwo rami, mũingĩ wa Kangema nĩ ũmenereirie mwene kandarathi ũrĩa ũramĩaka, kuona rami ĩrĩa ĩrĩga gwĩkĩrwo kuma Kĩrurĩ gũthiĩ Kanyanya-inĩ nĩ yambĩrĩirie kwambũka. Hatirĩ wĩra tũrutĩirwo na nĩ mbeca tũrutĩte tũrengagwo magoti, na rĩu mabu-inĩ maratathi megũkiuga barabara nĩ njake na nĩ barabara ĩrĩa ĩtarĩ na ũteithio ĩngĩtũhe. Angĩkorwo barabara ĩno ndĩkĩninĩte ona mweri na gũtuĩke rĩu barabara ĩno ona ĩkĩrĩtwo nĩ barabara yakirwo mĩaka 50, rĩu no tũrigwo ona magoti maya tũrakĩruta maratũteithia nakĩ. Mũingĩ ũyũ ugĩte mena guoya ona ĩgĩakagwo ya kwaga gũikara ihinda iraya ĩtambũkĩte angĩkorwo ĩgũthiĩ na mbere gwakwo ũũ. Tukoretwo twĩroreire bara ĩno ĩgĩakwo, tũrutĩirwo wĩra mwega mũno nĩ mũhecimu agatwarĩrĩria tũthondekerwo bara, tugacoka tugekwo ũndũ wa wana ũtarĩ wonekana. Bara ĩno ndĩninĩte mweri ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa yathondekirwo, na rĩu ĩhana itomboya ona gũtingĩrwo kwĩ rami ĩrĩa ĩkĩrĩtwo. Factory nĩyo ĩratĩkaga action ya gũthondeka barabara ĩno, ĩgathiĩ ĩkagũra ceci yao ĩgĩcoka ĩkĩoywo nĩ thirikari, magĩtunya factory ĩgĩthiĩ gwa thirikari na wĩra ũcio matiraruta wa barabara. Gũkũ nĩ twendagia matunda, nĩ twendagia macani, nĩ twendagia ona kahũa no gakũre gũkũ gwitũ, kũrĩ iria rĩendagio gũkũ gwitũ, tũrĩkuaga iria na mũgongo tũkaruta haha tũgatwara Kangema. Gũkĩrĩ ũguo mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi no ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtindĩka thirikari ĩrĩkie barabara ĩno, orĩtie rũhonge rwa KENHA kwaga kwamba kũrĩha mwene kandarathi ũyũ nginya acokere kũrĩa guothe rami yambũkĩte. Ihoya rĩrĩa twarĩ narĩo nĩ tũgĩe rami, ĩtigwo na tũkahoya Ngai, tũire tũragia maru, Ngai mũthenya ũmwe agatũhingĩra kĩama tũgĩe rami. Na tani ndĩ ta MP ndĩ na ruo rũingĩ mũno nĩ atĩ wĩra ũrĩa ũrarutĩkire rĩngĩ ndũnauma wega ũrĩa tũngĩenda. Koguo ũrĩa tũngĩenda kwĩra KENHA nĩ atĩ nĩ tũrabatara wĩra quality thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Mũingĩ no ũrĩtie thirikari ĩtigĩrĩre barabara ĩno na ĩrĩa nyitithanagia kaunti 5 cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ yekĩrĩrwo kĩgĩna kĩiganu bajeti-inĩ ya mwaka wa kĩgĩna wa thirikari ũrĩa twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrurĩ, Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.